ni rucini rungi rwega ngihoka nirekirie gukira wega na maundu maku ni wa mambiririe oro wega na Ngai no munene ngakwicina ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngihoka rucini rwaku ni rwega no wambiririe mihango yaku ya o muthenya aria makihotire gugithie wira magithie wira aria hi matakire mana mawira ringi mathirite na aria angi wira wao hihi ugagicoka thi aria angi ne mukuvutwo wira na maundu mangi ta macio Ngai witu ari ogitiri na kuoguo ndwageire kumaka hari uri thii na mbere na kuhoya Ngai no aguka gutire magerio Ngai angikirehe tutangihota kumahingia na uguo ne tuthie na mbere na kumaniriria na kuhoya muno nigetha murimu uyu wa githambara giki gia COVID-19 ukorwo ugigithira na Ngai atucokerie wira witu na maundu maitu o ria marakoragwo o haria mundu akoragwo ari Ngai kunyita ugeni rucini ruru rwa mweri 8 uyu ni mweri wa gatandatu niguo mweri wa June na uyu ni muthenya wa Jumatatu kana Monday na turangire mwe kwemo kungetie marema muteto rangi ngatheti-ini ya Daily Nation na ngatheti ya Daily Nation moete kiramu kia rangi mutungu muno makiria na marikie kuya kiramu kia rangi mutungu na ni rangi muiru magacoka makamondereria kana makamandikiriria headline yao makamemotereria iratathi-ini ria rangi wa white magagikiuga why Uhuru's power deal with Ruto failed riu maragikiuga ati ngatheti ino ragitariria maundu mamwe maria makunyitwo ni ngatheti ino magikiuga ati president uria aragikiugire ni ati mundu ugwetwo Ndagitari William Ruto deal yake kana mubango wao gugatiganira wathani haria waremeire niho ngatheti niguo ngatheti ino irakiandika ati kiria giatumire mubango wa gutiganira wathani gatagati ka mundu ugwetwo Uhuru na Ruto waremire ngatheti ino igagithii na mbere na gugitaririo page ino ya mbere ragikiuga ati impatient athlete riu kuragituika mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta augite kana atariirie mundu gwitwo Ndagitari William Ruto munini wake ta mutengeri wagire wetereri akiuga ati riu mundu ogwitwo William Ruto ni arugire mbere ya ndarama na njira nguhi agatariria ati another president Kenyatta tells of race in which he was ready to hand over the baton to his teammate but the would be recipient lashed backwards to take it by force, ruining his chances of victory. Kuragituika ati President Uhuru Kenyatta President Mulakaru ni atariirie uria munini wake Ndagitari William Ruto ari eterere akaneo baton kana kamote kale akaihenya no ugagituika ati handu ha ugeterera Ndagitari William Ruto munini wake handu ha gweterera kamote kau acokire na thutha agithie agikagutha moko-ini ma President Uhuru Kenyatta. Uguo niguo ngatheti ino iratariria page ya mbere na riu ngatheti ino page ya mbere ni ragitariria uria riu sector 10 ni cigukorwo ikigunika na kimanjika kinene kia mbeca hari budget iria gathoma muthenya wa kana kiumia-ini giki ni minister wa kigina Ukul Yatani. Riu kuragituika ati honge 10 sectors na ruhonge rwa mbere ruria rugukorwo kigunika na kigina kiu ni ruhonge rwa githomo riu ni rugukorwo kigunika na mbeca nyingi hari budget ya mwaka wa thirikari iria uko ria muigana wa ciringi trilioni 2.7. Ndeto ici tugucikora wega page-ini ya keri na page ya gatatu na riu tugithie page ya keri men and women who will spend your money in the budget. Riu kuragituika ati ici ni cio honge 10 iria thirikari kana ngatheti ino etariirie igukorwo ikigairwo kimanje kama makia mbeca hari mbeca iria ni trilioni 2.7 cia budget ya mwaka wa githirikari wa 2020-2021. honge iria ikwamukira kimanjika giki ni ruhonge rwa githomo kana ruhonge rwa TSC. ruhonge rwa TSC rukwamukira ciringi bilioni 266 266 billion. Ruhonge rwa waki wa barabara na ruhonge rwa TSC ruri rungu rwa CEO mutongoria wa Nancy Macharia. ruhonge rwa barabara ruri rungu rwa mundu gwetwo James Macharia
na Macharia no na Kennedy James Macharia riu ruhonge wa kikana infrastructure na uhoro owegi farafara na transport rugukorwo rukiamukira kimanjaga gia ciringi milioni imwe kimanjaga kia bilioni 149.5 ruhonge rwa ugitiri wa thiini rungu rwa mundu gwitwo Dagitari Fred Matiang'i na rukwamukira kimanjaga gia ciringi bilioni 151.6 ruhonge rwa kigena rwa treasury rungu rwa mundu gwitwo Minister Ukuli Yatani rwamukira ciringi bilioni 116.9 na ruhonge rwa urangiri defense rungu rwa mundu gwitwo Minister Monica Juma rwamukira ciringi bilioni 1.15 bilioni 1 rwamukira ciringi bilioni 115.4 uguo niguo mbeca icio icibabangitwo na gugutaririo hanini hihi niki kiragituma ruhonge rwa ugithomo rungu rwa kamiti ya kwandika arutani bururi-ini rwa TSC rwamukire mbeca nyingi makiria kuragituika ruhonge ruru ruri na mubango munene makiria wa gukorwo rukiriha kana gukorwo rukiandika arutani aingi makiria aria matanyitwo gukorwo magiteithĩrĩria hari maundu megie githomo kuragituika ruhonge ruru mbeca imwe ici nyingi ciacio iguthi hari kuriha arutani nio tutors ngiri magana arutani 320,000 nio magukorwo makirihwo mbeca icio kana mbeca ici imwe igukorwo ikiriha arutani 320,000 a thirikari ningĩ horo makirio kauga ati riu ruhonge no ruongereirwo mbeca ici tondu rutanyitwo gukiandika arutani 4,920 arutani ya primary na ningĩ gukorwo recruit kana rugithomithia arutwo angi aria arutani angi a mathomo nio metagwo recruit kana intern teachers 3,300 na thukuru cia secondary riu nacio ni acio ni primary nacio cia secondary recruit arutani otacio kana ithomithia arutani acio a interns 5,000 na uguo kimanjaga kinene kia mbeca icio nyingi ciacio igukorwo igithira mwena ucio tugithire una mbere na marema motetwo rangi ngatheti-ini tugathi page ya 3 riu iragitariria ati kiria kiracungiriirio wone ndugu ya President Uhuru Kenyatta na munini wake Dagitari William Ruto ithie na mbere guthogothana na gukonekana ihenya riria mambiriirie hamwe tarita kurika hamwe ngatheti ino iragikiuga ati kuragituika President Uhuru Kenyatta riria marana mucemanio wa kiama kia Jubilee kuria thingire-ini wa iregi hari ndeto ciathire na mbere iri hithuritio na njira ya thiri kana njira ya thiini ni ngatheti ino kuragituika ona gutuika president aya gukorwo ndaririe cararuku ni ahutirie maundu maria maronekana ta mangionania gitumi kiria giatumire mundu ugwitwo kana ndugu ya na William Ruto ikorwo riu ndirakinyanira biu ateti amwe ya atano aria mathire mucemanio-ini icio kuringana na ngatheti ino riu nio makunyiire ngatheti ino ati maundu maria mahutirio thiini wa mucemanio ucio uria ona utaninire waninire nuthu ithaa President Uhuru Kenyatta kuragituika ni hananirie na mundu ugwitwo Dagitari William Ruto munini wake ta muteng'eri uria wathire agiteng'era makiria handu eterere kamuti agicoka agikoya kia hinya kuma kuri mutongoria wa bururi handu eterere akahandwo kana akanengerwo kamuti kau athie na mbere na ihenya kuragituika ati ni agire na mandacio magi uteti na akĩambĩrĩria campaign tene na uguo agicokera kamuti kau President Uhuru Kenyatta ateragakinyia haria agiriire na agikoya kia hinya uguo niguo ngatheti ino iha Daily Nation ithiete na mbere na kwandika kana yandikite ndeto iyo na ndeto makiria riu tugithie na imwe kwa makinya page ya 6 kuragituika atiriri arwaru a murimu wa COVID-19 wona mathi thibitari riu kuratuika ni marerekagiririo kwa thutha wa ihinda ria thikũ 10 ndeto makiria irerekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri kugerera murugamiriri munene wa ihinda ruhonge-ini rwa ministry ya ugima wa mwiri niwe
Patrick Amoth arauga ate mena mubango wa gukoragwo riu mundu anina thiko 10 arira coronavirus agakorwo akirekererio agathie na mbere kuhonera mucii ni ugite ndeto ino no ikiritwo mukonde ni kiama kia ugima wa mwiri thiini wa the WHO na kuga thutha wa thiko 10 riu kuragituika ati ni kuonekanete kugwatanio kana mundu ucio virus yakitire na maandacio na megutha maingi magukorwo magithie gutherema na kugwatia andu aria angi ni arikitie gutariria kindu rauga he explained that the polymerase chain reaction nyamuiretwo polymerase chain reaction kana reaction cia virus icio iria kuragituika ciikitwo uthuthuria ni ataramu iragikionania ati virus ici itirakorwo iri na megutha maingi muno kana itirakorwo iri na hinya ucio munene thutha wa thikũ 10 mũrimũ ũgũikara thĩinĩ wa mũndũ kuragituika center iria ikoretwo igĩthima mũrimũ ũyũ wa COVID-19 iragĩkĩonania atĩ kana ndeto na ikirirwo ni kiama kia ugima wa mwiri thiini wa thi iragĩgĩtuĩka kwĩna ũhotekeku mũnene atĩ virus cia andũ aya rĩu itirakorwo irĩ na hinya na ũguo mangĩrekererio matingĩkorwo marĩ ũgwati mũnene na kuragĩtuĩka marĩrekagĩrĩria angĩkorwo matirĩkoragwo na symptoms kana matirĩkoragwo na dalili cia gũkĩhaya matirĩ na thĩna wa kũhuhia na acio no mathie makahonere mucii isolation ya mucii angĩkorwo matirahaya na matina thĩna wa kũhuhia ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ministry ya ugima wa mwĩrĩ atĩ arĩa marĩ na virus ici maya gũkorwo makĩrekererio thutha wa thikũ 10 na rĩu tũgĩthikinya page ya 8 rĩu nĩ kuga atĩ uhoro ũyũ wa COVID-19 nĩ kĩgeranio kĩnene mũno kana nĩ gĩthimi kĩnene mũno harĩ thirikari cia matũra kuona kana nĩ ciharĩrĩirie harĩ kũhũrana na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa gĩthambano kana wa COVID-19 ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe na tũgĩthiĩ page ya 10 rĩu nĩ atĩ nĩ tũrakora mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri harĩ kũrũmbũyania na mũrimũ kĩmiri wa mũkingo nĩwe Winnie Byanyima aragĩkiuga atĩ rĩu ũhoro wa COVID-19 gũtuthũka gwa COVID-19 nĩ kũracokia rĩu thĩ ng'ima na thutha harĩ mbara ya kũrũa na mũrimũ wa kĩmiri wa COVID-19 ndeto makĩria kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Winnie ĩragĩkiuga atĩ matacokia marĩa makoretwo magĩkwo harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo rĩu maya gũkorwo rĩu nĩ maraũbacandwo kana nĩ marahĩtũkĩrĩrwo na rĩu mũrimũ wa COVID-19 ũgakorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno na uguo njĩra cia kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo igathi ithaĩrĩire tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto ĩngĩ ĩrĩa tũrangetia page-inĩ ya 11 rĩu mũndũ ũgwĩtwo minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ arĩkĩtie gwĩtwo thĩinĩ wa mbere ya kana kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atarĩrie kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ndarĩ ararekereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mbeca iria ciarĩrekererio thĩinĩ wa mathukuru ma thekondarĩ kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kana ndeto ĩrĩa kũringana na ndeto ĩrekereirio na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa mathukuru ma thekondarĩ atongoria mathukuru ma thekondarĩ nĩwe Kesha nĩwe Chairman Kahid Edmuli arauga arutani 80,000 arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi cia cukuru rĩu na teaching staff na ngera matakorwo honge-inĩ rwa gũthomithia rĩu matimamũkĩra mĩcara yao kuma mweri-inĩ wa kana ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere na gũthũgũthana mũbunge wa kũrĩa Emuhaya nĩwe Obok Komilemba rĩu nĩwe worĩtie bunge ikorwo gĩta mũndũ gwĩtwo Magoha atarĩrie gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeca ici cia gũkorwo ikĩrekererio thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo rũrĩa rũrathiĩ na mbere kuonekana ona rũthiĩte na mbere rũturĩtie ndu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti marĩa mamotetwo rangi ngathĩti ya Daily Nation page ya 12 rĩu ministry ya marĩa matũrigicĩirie kugerera minister Keriako Tobiko rĩu nĩ ugĩte nyamũ kana handũ harĩa hetagwo Michuki Park harĩ hakuhĩ na Global Roundabout gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi harĩa harandĩkĩtwo kana harakoretwo harĩ rũhonge rũrauga atĩ rĩu mũgũnda ũcio nĩ waruo minister Tobiko augĩte mariganĩro okũna tondũ rĩu rũhonge rũu rũrĩ rungu rwa ministry ya marĩa matũrigicĩirie
riu arera ke neisha ikuhere kambuni imwe ya mai kambuni imwe nini ya mai ta Uwaso Nyerobe Water Uwaso Nyerobe Water Limited yaugite ate gicunji kiu kiri haria Globe Cinema haria barabara-ini ya Mise Muguikuruka uguo ate mugunda ucio kana mugunda ucio uri rungu rwaruo na mundu ogwetwo Tobiko arauga nyamu ino kana mugunda uyu kana gicigo giki kenta Michuki Park riu mariganirwo tondu kiri rungu rwa ministry ya maria maturigiceirie. Tugithii na mbere na maria mungetetio thiini wa maundu maria maumite county news o ngatheti-ini no ya Daily Nation tugakiona riu county no ithiite na mbere na kwirwo ciibarabarie nigetha ikorwo iri na itanda itanyihire 300 o rire murimu wa COVID-19 uthiite na mbere kwagagia na guthagathagia bururi mugima na thi ngima. Ndete makiria ikiuga ati riu county ici ni itanyitwo kuhuthira kimanjika kia mbeca gukorwo riu igithondeka itanda ici 300 na ndeto ino yukite ica ikuhi thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana itanda ta 300 hario county ikorwo irikitie guthondekwo ni undu wa kwihariria kumana na gututhuka kana gutherema kwa murimu uyu wa COVID-19. Na tugithii na mbere riu tugathie na mbere tukorora maundu mangi maumite matura-ini riu ni ate kuria mwena wa Podamari ni kule mwena wa Naikuru kinya thiteji cia ngari urona ate ndereba na makanga marathie roguo maratwarithia ngari mataramaka ta gutari na corona na gwagituika matirakorwo kinya na mari na mboshori cia uthini cia face mask undu uria uronania ati riu ni mateaniirie maundu ma ugima wa mwiri maria mararehetwo ni ministry ya ugima wa mwiri na makiria muno kuhura na murimo kimenji wa COVID-19 na uguo kuiga hatika-ini muturire wa andu aria mari mwena ucio. Tugithie na mbere riu ngatheti ino tukira horo wa feji cia biashara riu ni ati mbembe cihota guthira kugia goro na mutu ugie goro angikorwo cirorero igoti-ini ndugukorwo hihi ugithira narua o ne thutha wa gukorwo ati riu kuri cira wambikitwo igoti-ini wa uria cungiriirie mbembe ici ciage kurekererio ona thengia gukorwo ni ciumite na nja igagikinya guku. Undu uyu wambete kurugamio na igoti inene kuga mbembe icio itikabe gukorwo ikirekererio na riu kuragituika akaheana mwerekera mundu gwetwo igoti inene kugera Jaji Paul Nyamoya akaheana mwerekera wegie kana ararugamirie undu ucio wa kurekeria mbembe icio mweri 8 niguo mweri wa Mei na aheanire orders Juni 2 nirio mundu gwetwo Paul Nyamoya aheanire order cia kwamba mbembe ici itikae kurekererio na agikiuga ati ni agakorwo uhoro ucio kiroro Mei 8 undu uria riu ukoretwo ugukorwo ukihingiria mbembe cia kuma na nja iria igukorwo igikinya guko bururi-ini na kuragituika ati tarita 60,000 riu ni ciumite kure bururi-ini wa Mexico riu cierekeire mwena wa Mombasa na itanyitwo gukorwo igikinya guko kimugatagate ka mweri uyu. Kuragituika undu uyu urugamitio thutha wa muteteri wa ihoto cia andu kana mwibarabaria Okiya Omtata kwandikithia cira igoti-ini akiuga mbembe icio itikabe kurekererio ni undu wa kindu gitagwo quality kana wagiriru wacio. Na riu tukiuma hau tugathie imwe kwa imwe kinya undu wigie o maundu mangi ma matura na ndeto iria turona haha ni kiharo kia Ruring'u kuria mundu kugwitwo county ya Nyeri riu kuragituika kiharo giki kiria kiambiriirie kana kiambiriirie gwakwo miaka 3 mihituku gigicoka gigiteanirio riu kiwanja giki ni kiambiriirie gwakwo ringi kia Ruring'u Stadium na gigwakwo kana kiarugamirio riria wira wa gwaka wakitwo gicunji kia 30% na kuragituika riu kiharo giki kia Ruring'u ni imwe cia iria thirikari yeraniire riria yeka campaign ya Jubilee mwaka wa 2013 ati ni igukorwo igikirwo riri makiria haria iwanja iria ingi county-ini mwanya kuragituika riu kiharo giki kia Ruring'u riu ni gicokairie gwakwo na ni gikugia riri mweru.
hatiri undu tangaja icio cia kiwanja kia Rorengo nicio ciatukinyirie mwisho wa maria twangetia thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Twangetie maundu maingi uhoro wa COVID-19 uria Mutahi wa Kagwe aragikiuga ati riu kaunti ni ire na kigerio gia kuonana ko uria ingihurana na ndwari ino. Ni twangetie maundu ma kiaro kiu kia Rorengo uria giguthondekwo, na ni twangetie uria kuragituika ati riu thutha wa thiku 10 arwaru wa COVID-19 ni marekagerio magathi na mbere kuonera mucii angikorwo matie na dalili cia kuhaya na thina wa kuhuhia. Ningi ni twakiona maundu maria marerekana munini wa mutongoria wa bũrũri aragĩtarĩria atĩ kĩrĩa gĩatũmire Morono na munini wake tondu kuragĩtuĩkanio ire kamuti ka mahenya akĩgagucia kĩhinya kuma moko-inĩ make ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ũguo nĩtakuga nĩ ayũrũgire mbere ya ndarama. Rĩu ũhoro ũcio watũtwara kinya page ya mbere, na ningĩ twarora ũrĩa honge mwanya mwanya igũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca iria igũkorwo ikĩrekererio bajeti-inĩ ya mwaka wa thirikari mwaka wa 2020-2021 na bajeti ĩrĩa ĩgathomwo thĩinĩ wa bunge nĩ minister wa mbeca kana wa kĩgĩna Ukur Yatani. Yatũcokererio harĩa twambĩrĩirie ngathĩti ĩno page ya mbere, harĩa twambĩrĩirie gũkĩona headline ĩrĩa ĩmotetwo rangi nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩragĩkiuga why Uhuru Power deal with Ruto failed. Ĩragĩtũtarĩria ũrĩa ndagĩkwĩra na yagĩkiuga maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Ithuĩ Moses Kanyira TV tũtirutaga na tũtiongongagĩrĩra, tũkoragwo tũgĩtaũra tu o ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte ikinya gwa ikinya, gũtarĩ kuongerera kana kũrutaruta, tondũ tũkĩrora marĩa mandĩkĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ tũkĩbucia arĩa kerĩ imwe citũ cia maitho ikorwo igĩgũtaũrĩra na rũthiomi rwa gĩkũyũ. Hatiri ũndũ tangaja nĩ twakinya mũthia wa marĩa tũkũng'eteirie thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, na rĩu no tũng'etie mamwe ma marĩa hihi tũreka harĩ andũ maigana ũna mangĩkorwo nĩ makĩandĩka message o rĩrĩ tũgũgĩthiaga na mbere kana ngĩthiĩ na mbere gũthomera ngathĩti hihi harĩ andũ magĩkorwo makĩandĩka maũndũ merĩ matatũ, na no wega ngorwo onaniĩ ngĩrora mamwe ma maũndũ marĩa makorwo magĩkĩandĩka thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ, tuone harĩ andũ kana nĩ harĩ andũ magĩkorwo makĩandĩka message tũkorwo tũgĩithoma igĩrĩ ithatũ, tũkorwo tũgĩthoma message ko harĩ andũ mandĩkĩte message cigana ũna, ti ũndũ tangaja nĩ cio ndĩrethana nacio. Nyone kana harĩ message ciandĩkwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Gacokeria ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ, and ndĩrenda kũrora message ciaku, ndigagĩthiĩ na message yaku harĩa ũngĩkorwo message yaku nĩ wagĩkĩnyandĩkĩra ndirahota gũciona wega, na ngwĩhoka message itingĩkorwo ciagĩte cigana ũna, nĩ ndĩrageria gwethana nayo na timu yakwa ndiũ harĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ, kĩgerie kũrora ngerie gũkĩrora ĩho timu yakwa nĩ yanjĩra message ciho. Asante sana CEO nĩ ũndũ ũkĩnjikia mbere na kũnjĩra harĩa message ikĩrĩ. Alice Nyoka morning Moses Kanyira tuned, asante sana. Grace Wagoi nake arauga onokorwo nĩwe no ruge kũringana ũrĩa ũrona, onokorwo nowe, onokorwo no Grace Wagoi onokorwo nĩwe no uruge kũringana ũrĩa ũrona. Haya, ngwĩciria uga nĩ ndeto cia headline ĩyo agĩcokia. Rafael Dilago morning Moses watching from Kamuru, asante sana mũndũ gwĩtwo Rafael Dilago. Tone Mwangi tuned from London, asante sana Tone Mwangi. Patrick Kanyera uga good morning alauga tuned, asante sana. Mulagi kiuga ugo nugo maũndũ mathiĩte gũkĩhana, na ngwĩraga ũkandĩka message rĩrĩa tũthiĩte na mbere na gĩthoma magathĩti. Angĩkorwo kũrĩ kaũndũ ũngĩenda kuga ũgakorwo nawe ũgĩkandĩka nĩgetha nani ngakorwo ngĩthoma. Ona ũngĩenda kũgeithia mũndũ ndũgakorwo wĩna wasiwasi, ngwĩraga gũkũ nĩ kwanyu, hapa ni kwenu na hapa ni nyumbani, na gũguo ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtigĩra, wagĩrĩire kũnyandĩkĩra ũkanjĩra wĩkũ ũrĩ mwena ũrĩkũ, kaũndũ ũngĩenda
tondu guku ni kwanyu. Ino ni Moses Kanyira TV na tukoragwo haha ni undu wanyu, na ngwiraga ni raithi muno ungienda kunyitanira na ithui ngwiraga ikondo la subscribe uthio hari YouTube, wathi hari YouTube usearch wandike Moses Kanyira TV, wandika Moses Kanyira TV igukurehe haha handu handikitwo subscribe, yakure hari haha handikitwo subscribe. Riu kiria ugwika uguka subscribe, little subscribe uri hihinya, warike kuri hihinya riu ugukorwo ukiamukira maundu maria turathie tugikurehagira na mbere. Ni rona haha turi live and direct, ugagituona na ugakorwo ugithie na mbere na kwirorera video tukureheire cia bata, ng'ano cia bata, interview cia bata, inia tene inia riu, uhoro wagie teti, uhoro wagie wonjoria na maundu mangi ta macio, uhoro wegie ruthiomi rwa Ugikuyu na maundu mangi ta macio, uhoro wegie live band na nyimbo kimurutio mwaki uhoreire hau ugakorwo ugigiciona. Gacokeria ngatho ni undu waku kwa ihinda riu riothe kunyitana na ithuĩ na ugie na muthenya muhoreru. Nie njitagwo Moses Kanyira, ngikwira tunakupenda tena kwa sana.